Ndugamano nĩ thiĩte na mbere kũgũmĩra kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC. Na ĩrĩa rĩu yakĩrĩirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati kwandĩkĩra marũa mũrũgamĩrĩri mũnene Ezra Chiloba. Akĩmwenda atarĩrie itũmi 12 na iria Chebukati akuruhanĩtie na gũcũngĩrĩria gũkanjwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku. Harĩ ndũmĩrĩri ĩyo ya Chebukati na ĩrĩa ĩhithũkĩte kũrĩ nyũmba cia mohoro, Chebukati aroneka gũkuithia mũrigo wothe wa gũkanjwo kwa gĩthurano kĩhĩtũku mũrũgamĩrĩri mũnene Ezra Chiloba. Hamwe na marĩa Chebukati arenda Chiloba atarĩrie nĩ gĩtũmi kĩa marũa marĩa andĩkĩire aruti wĩra a kamĩtĩ ya IEBC tarĩki 1 mweri wa 9 mwaka ũyũ kwaga gũtwarana na maũndũ ũrĩa mahanaga kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti ikaru gũteanĩria maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku mũgarũ na mũrũgamo wa kamĩtĩ ya IEBC. Nĩkĩĩ gĩathire na mbere harĩ fomu iria ciagĩrĩire gũkorwo na mĩtaratara ya kũgitĩra gũkobio na marĩtwa ma ahũranĩri iturwa ngũrani kũringana na ũrĩa kwahĩtũkĩtio. Mangĩagathiĩ na mbere kuga IEBC yahũthĩrire mũigana wa ciringi mirioni 848 kũgũra thimũ cia kĩrĩu kũhũthĩka gũtũma maumĩrĩra kuma ceceni-inĩ cia ũtari wa kura, noguo atarĩrie gĩtũmi gĩacio kwaga kũruta wĩra. Gĩtũmi kĩa macini cia KIMS kwaga kũruta wĩra thĩinĩ wa ceceni 10,000 cia ũikia wa kura, kũrĩa maumĩrĩra matũmirwo hatarĩ forms 34A, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie makĩria wa kura mirioni 4.6. Tarĩria nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩirie gũkorwo gũtarĩ ũthũrimi wa aikia kura thutha wa gũthũka kwa macini cia KIMS. Tarĩria gĩtũmi gĩa ceceni 642 cia ũikia wa kura gũkorwo na namba iganaine ya kura thũku, ũndũ ũmwe na namba ya aikia kura. Na mũthia atarĩria kĩrĩa gĩatũmire GPRS cia macini cia KIMS kũhorio tarĩki 5 wa 8 mwaka ũyũ. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte o rĩrĩ igoti rĩa aruti wĩra bũrũri-inĩ gũteanĩria ihoya rĩa gĩkundi kĩa aruti wĩra a kamĩtĩ kĩũmbe rĩa kwenda kũrũgamia gũbutwo kana kũrũgamio wĩra kwa maabitha nene a IEBC. Gĩtũkano gĩakĩrĩrio makĩrio nĩ atongoria a kĩama kĩa Jubilee arĩa magũtanyĩtwo gũtũngana na kamĩtĩ ĩyo ũmũthĩ no mang'athĩria mũcemanio ũcio, makiuga no nginya ang'ethanĩri ao a NASA makuruhanio mũcemanio-inĩ ũcio. As Jubilee Party, in the interest of transparency, we would only want to engage in substantive discussions of any issues regarding the elections in the presence of NASA, because we would not want a situation to emerge that there are things that we discussed with the IEBC that are secret, that nobody knows exactly what we are talking about. What you're talking about is a memo the chair has written to the CEO, and it's not been written to Jubilee. So it's not an attack on Jubilee. Let's wait for the CEO to respond to a memo, an internal memo. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.